Gatho cia mwanya muno Kate Muthoni mugikire na ikuwa wa boci mwena wa kero wa studio na motogo mwagitarira hurite kambi itura-ini ria tayari gicigo-ini bunge kia Moro na kuria kwa ihinda turagithie na mbere na gukirora maingi megie miyuro ya mai guku bururi-ini utoriro na thutha wakwa ni ati rui ruru rugithiete na mbere na gukiyura kuria ruragithie na mbere na gugiikurukia mai nginyagia tauni-ini ya Moro rugikinyitanite uguo na rui rwa Moro na kwa ihinda riri aikari magikara magikire na waga kumana na rui ruru rugithiete na mbere na gukiyura na nigetha tugikorwo tugikiigua aikari mari na woni uriku ri tukunyitane na aikari eri gicagi-ini giki matutaririe mari na woni uriku. Karibu sana hapa Inoro TV. Ningependa tuanzie kwa jina na utuambie, je, wewe kama mkazi eneo hili unajihisi vipi kuhusiana na hali ya mvua? Inda kusikia. Mimi kwa jina naitwa Aston Maungu na ni mkaji wa hapa tayari. Kwa kusema kweli, hii maji wakati mvua inaendelea kunyesha tunashikwa na hofu sana, sababu ni muda mchache kama siku mbili hivi tutakuwa na maafa hapa. Kwa hivyo tunaomba serikali kama inatusikiza, tafadhali tusingoje kuziba ufa wakati tunatakiwa kujenga ukuta. Tafadhali tunaomba serikali ituangalie, sababu hii wakati maji inaendelea kutoka pande hii ya juu ni pale chini pale pa mtoni ndio mali kutakuwa na shida. Wakati mto ya polisi itajaa, itabidi vitu za wafanyabiashara zote siharibike na tutakuwa na hasara na tutakuwa na shida mingi. Mimi nikiwa mfanyabiashara ninahofia sana. Asanteni. Tukao tukinyitana na muthuri wa itura nake tugikiigwe ni marona ugwati matura-ini maya na mari na ritana riku kuri aria maraikara hakuhi na rui ruru. Wendo horo haria na utwambe ina ritwa. Njetago mutungatiri Mark Muturi na tikara mutirithia kurigania na tayari. Na rudemu ino ino ndikire na issue muno tana ha rugongo na guku kwa Bensoi andu shabatu taga Bensoi na kwina demu ciena ku na last year ni cirokita na ikaihura na ira affect andu haria rui rwa borithi turita rui rwa borithi tondu andu acio na twamathamagia ndai na shirika hau akanitha twamathamagia rucine na ngari na ki maihuriro ni mai gutire kundu mangiuma amwe twakua na migongo na ndu wala kurathi bũrũri wa Kenya na mbura ria inene ri no hoe thirikari yoke yambate na gukurugongo irore demu icio nigethe hote gucetia andu ameha kianda tondu ithuĩ twĩ haha mũtirithia na tutikire na icio nene no andu aria meha rũi-inĩ rwa borithi hau hena ũgwati. Demu ĩno ĩngĩihũra rĩngĩ na nĩguo rĩu andu kinya hena kombori na tutikenda kuigua maũndũ ta marĩa marokire kũrĩa mai mahiũ. Ũguo no hoe thirikari ĩkĩona rua ĩrore demu ici na gukurugongo tondu rĩu haha nĩ mũngĩra thutha wakwa rĩ rũi rũu nĩ rwanjĩrĩirie kũihũra ona tigane karabati no mokire magithondeka nena nene riu already mai nĩ overflow riu ba make sure ni moka ona tukirora kurire magekite ona huguru-ini cia rũi rũrũ kana njĩra-ini cia rũi rũrũ nĩona ta meũgwatine mari ũgwatine mũnene mũno ta riu haria mbere itu nĩ hari nyũmba ya iho yakitwo na nĩ ya ihiga na rũi rũrũ nĩ horororete ona korwo riu no moi wa bica no agarũre acũthĩrĩrie hau na muone karũi kau ũrĩa karathie mai na ũkũrũgongo mangiuna andu acio matirĩ kuo nĩ meguthi na mai na tutikenda kuigua rĩngĩ ikuo ta iria tũraiguire mai mahiũ tondu andu acio mai mahiũ nĩ mũkoreragwo no gutinakorwo kuoyo ikinya meherio na riu andu 51 nĩ makuĩte tũtingĩcokia mĩoyo rĩu thirikari act na rua ona kabando wa mambe moke meherio ihinda-inĩ rĩu kinya harĩa rũi-inĩ rwa borithi na biacara icio ciambe hingo tutikae gũte andũ angĩ. Nĩgatho ũcio gĩkĩrĩ nĩ mũthuri wa itura rĩrĩ rĩa Mũtirithia na tayari na no agĩkĩigua aragĩtarĩria hahũ oro ũndũ ũmwe na wagagu wa aikari itura-inĩ rĩrĩ kumana na mũiyũro wa rũi rũrũ na rũrĩa rũgĩthiĩte na mbere na gũgĩikũrũka nginyagia gatagatĩ-inĩ ka taũni ya Moro na kũrĩa mbura ĩngĩgĩthiĩ na mbere na gũkiura no akĩigua nĩ maragĩtarĩria hahũ yao ya gũkorwo ĩgĩgĩcũngĩrĩria hathara o ũndũ ũmwe na mwanangĩko. Na mũthenya wa ira nĩgũkĩririkana kana mũthikĩria mwĩroreri wa ceceni ya Inoro TV rũi rwa kuma kana rũi rwa mwena wa Kamaura barabara-inĩ ya kuma Njoro guka nginyagia taũni-inĩ ya Moro ona nĩ ũrakorirwo rũkĩhũra na gũcũngĩrĩria gũtharara kwa mĩhang'o ya ũkui thĩinĩ wa barabara ĩyo. Nĩ maũndũ tũgũthiĩ na mbere na gũkĩrora na gũgĩtigĩrĩra mũthikĩria wa ceceni Inoro TV twakũmenyithia ũrĩa maũndũ mathiĩte na mbere na gũikara matũra-inĩ matiganĩte. Mũtangĩkorwo na kĩũria mwena wa kerĩ wa studio mũndũ gwĩtwo Kate mũkĩrĩ na ikua niĩ no kũmũhũndũrĩra Moro mwena wa studio na andũ-inĩ ha Inoro TV kuma itũra-inĩ rĩa Tayari Moro kaunti ya Naikuru niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.